Ando muthuri ucio ragia mukatiriri ndeta unjire kana ni kwandikwo andikitwo kana ni kuhika ni tondu ndoka gukugira wira ire tuinukanie ri unjira tambo ikara hau njuke ndu ngikingira kwa mdozi ndigetha ariganirwo ni wendo ucio mugacu ndingira wabici yaku nawe ukoima ukaingira wabici ya mdozi waku kaigua mugitheka muonete cikwiria agithire mugai wa Njoroge ndagaitheka muno ukacia na nyingi na membia kibda ni uragura token wagura irakwirire atia ndagura na ndagurite ya 1000 ndagura token ya 1000 ri ndiraheirwo token worth ciringi 450 yes 450 yes very good riu nyamuno ni iranyihanyihire ni marandika other charges yes matirathira mai kwandikira fuel energy forex ipra WRA RIP charges icio ciothe ni mareheririe yes marandika atiriri other charges maukira ni mbeca cigana ona macoka makwira riu for details ri okay star 977 hash okoro ina maswali neo ndimionete ho niguo roka riu ndakigurite ri ndagurite token yanga Sunday kuma ira ri I think iroka ihana oguo ka message ni karakuhihire riu ni maratwehereire other charges wagura token ya 1000 ri let's take for example wagura token ya 1000 ri yes ni mairoka ciringi 400 ma kindu ma 50 other charges iko ka ciringi 500 ma 48 koguo ingikorwo na ngiri yakwa imwe nyingire wabici ya Kenya Power atereke jabe gwire gwire kaundu yes na ndo matiramenya by the way na let me tell you tamaka no thi iguru ukuite by the way na ndo matimenya kira gya kuraga no iguru ria cokanira Peter Orio ri Orio uyu okaniki auge aroragirwo ni token yes ni token ikuragite thikindu kingi tondu kuona ndu to uyu ri ino yanga guguturanirwo ina 1000 ways to die yes ati Kenya Power ni maronire atiriri matigucoka gukwandikira kiria kingi marakurihia hau tondu ni indo nyingi atiriri mariagia fuel energy hena VAT ndo matiragwikira VAT maragwikira kindu gitagwo token amount maroka atiriri makuhe mita macoka makuhe token iria makoyaga namba ciao nyingi ihana mahuti makwira wagura muthenya uriku unit ni cigana wagura token amount makwira ni ciringi 400 ma mbeca iguru kuma hau ni other charges kuma makaiga atiriri okorwo ina pang'ang'e ngiri uhure star 977 hash kiuria kingi giothe ungikorwo nakio we bururi ukorwo mwe mwe otikiama ate star uhure star 977 hash haya mundu wandumira muthira maina ibora ito gitonga ri ni yangu yoro ni andumira by the way ati for details there star 977 hash atiri tajira uwi na murimu wa kanzo gicoka ri wonete token yandikitwo guo kanona wina homa ona tingiri kana wina homa ino uyu nduika na agurire ri uyu kagurite ki muri 13 ni ri no ni ira ni araheirwo unit aragurire token ya ngiri araheo unit 45 token amount ni 350 ucio na ndakiri heto unit 45 ndakiri mwega muno ni kuona ndia ndahuthira wake ndarahuthira more than 100 yes ukituika ati waku ndirahuthira magiria maigana ri na token ino heo ya 350 token amount akorwo ena kiria ri na 350 ni charge ya araheo gutondu charge yake hivi wanyita no ni araheo unit iria ciagirire 45 araheo unit iria ciagirire 45 no ni kuringana na riri na charge yake ri ari hagio tondu ikoragwo ci tofauti okorwo ndu wamenya oro rahuthira thitima nyingi Kenya niguo ri haga goro twari na mugai wa Njoroge na tukwambia kwendia biogas maundu mothe tutingitigera Moses Kuria rajerire thondeka karima gwakwa orega karima ni ndi supply kaudang ikagu supply na kaudang yes na ni uri thambaga nginya nayo twambe tumeherie bara andu ao nao ni matwithingiriirie muno na no ireke nguteithie ngwire no igukuma nui kire gituma nguku memenu ndika nuru wamenya kire gituma ona bed bag yemenu ni gukunyonya damu na ndire kindu irakuhe ndui Kenya Power mako mahano matuongaga na hatire kindu matirio matwikagira ati ubucio munene ni gutuonga tariu tuongetu ta imagine riu tarora riu
Rĩu maratigire gũkwandĩkĩra atĩ nyamũ icio ingĩ marakũrĩhia. Tondũ ĩrĩa njĩrĩga kũgũrania njĩrĩire atĩrĩrĩ. Yokire kĩhe mita number. Nĩ maraeditire rĩu token. Marona Kenya nĩ marohĩga mũno. Magekĩra VAT, fuel energy, forex charge, IPRA charge, WRA charge, REP charge, inflation adjustment. Ngũcia marona maũndũ macio ciũrĩa icio mathĩna Kenya gũkũ Kenya on Twitter nĩ mathina makĩũria icio nĩ ndũĩ. Ari Muigai wa Njoroge atinde akĩũria mĩgũnda ya mau. Maũndũ mangĩ maithe nĩ misplaced. Tũgũkorwo rĩu tũkĩaria ũhoro wa maũndũ ta maya. Tũngĩre tũthondeke kĩrĩa nene mũno harĩa ngĩrathondekaga kũ crusade. Muigai wa Njoroge rĩthira mĩcemanio yake ta Kĩrigiti. Teta mĩcemanio Kĩrigiti. Wanyita. Wakũria ũhoro wa token ici. Icio nĩ ndũ icio ingĩũra atĩ ngiri yaku Kenya Power makĩona ngiri yaku marona rĩ ciringi 350. Atĩrĩrĩ nĩguo ndigagwo ngarigwo atĩrĩrĩ kaĩ gũthiaga atĩa atĩ kĩrĩa ũragũra rĩ magoti-inĩ maingĩ nginya gũkĩra kĩu we value yaku ũraheo. Hau katũikaraga thĩ ĩrĩkũ? No nginya rwĩmbo rũrĩa rwona nĩ rwatigire rĩu kũrĩa. Rũrĩkũ? Rũrĩa rwa mũndũ gwĩtwo Arani Aroni. Rũraigĩte ũkanjecu njikarie. Nĩnyona atehetirie onake. Arora maũndũ ma magĩthiĩ. Niĩ ndigũthiĩ kũu. Niĩ ndigũgũikaria ndi. We pambana na hali yako. Atĩrĩrĩ, ndĩraimagine mũndũ rĩrĩ ũgũraga token ya rĩngĩ ciringi ta 200. Ũgũraga ũraikia ciringi 200. Atĩrĩrĩ we tiga kũmakio nĩ ũhoro ũcio. Ũhoro ũrĩa ũgũkorwo wĩho mũnene thaa ici rĩ. As we are speaking. Na arabu rĩ na nĩgetha ũmenye andũ arĩa tũcagũraga matikoragwo na anything thĩinĩ wa ngoro ciao ũtwĩgie rĩ ũhoro ũrarĩ senate wanyita wĩgie ũhoro wa thitima ũrakora mũndũ wĩtagwo etha wa matangi kana wa matinga kana etha wa matinga ũrakora gwitũ ũraragia na thiomi agĩa na thiomi andũ akwa yũthie kĩndũ macikire mamũcagũrie matikũmenya kĩrĩa arauga ũcio rĩ araugia atĩrĩrĩ aherwo oro ũyũ bũrũri ũyũ rĩ nĩandũ mũno njene kũmageithia na moko ndĩmũrie mũndũ akomaga atĩa na akona toro na gũgakĩa how do you sleep ũkona toro biũ mana gũgakĩa ũkĩmenyaga kĩrĩa Kenya maragerera ta imagine atĩrĩrĩ rĩu ĩno nĩ Kenya Power nĩ gwatwarwo ũhoro kũndũ gwĩtagwo senate wanyita twambe tũmenye atĩrĩrĩ nĩ kĩ thogora ũyũ wanyita wambatĩrĩtio ũguo wa matangi ũcio rĩ wa matinga ũcio rĩ araigire reke twambe tũthondeke kamĩtĩ ĩthuthurie nĩ kĩ thitima igũrũ gĩthemba kĩu araririe na kĩnjĩrĩ kĩrĩa gĩake Esa tiromagirira maundu aza uhoro wa thitima ri uhoro wa thitima na nginya uhoro wa tax force na ndwiri nginya twitaga anene a Kenya Power maneto na magathie makarugama nginya mbere ya bunge na makoyo thiini wa Hansard wanyita maki explain kira githia na mbere na kira gitumaga thitima yuke ki iguru koguo ri ihinda ria gutwira atiriri atiriu ati twambe tuthondeke ru ningi kamitengi wanyita etwirie ni ke thitima iguru tondu macio ni maundu twekire tene ndio tushafanya kitambo sana riu ni tanjira atiriri muthuri kwari horo wa maviuri eno ni tokeni ni wakora gwa gwikirira Ndetigwo wakora tokeni gwa gwikirira ndetigwo haya ona mutumia waku niambiria ugoro horo wa tokeni na mwana murwaru ndetigwo haya ndore bia ndetigwo ndore bia we muharu haya haria uma ndonatinda wina thayu aca wanyita ndonatinda wina thayu tondu wa riri ngaro friend yaku kana mubango waku wa kando ningo igite handu ndonakuoera thimu ola bajero mathina bago guturanirwo methira maundu tondu arakwera thimu tondu yatinda ĩ mũteja ndũramenya kana nĩ tokeni yake thirire nayo thimu yake yathira mwaki ndũramenya wanyita rĩu rĩ maica maya nĩ maritũhĩte mũno maica maya nĩ maritũ thaa ici twĩ maũndũ ta gũgũkorwo tũkĩaria ona ta rĩu nĩwona manyũmba maya mathiĩ makĩhingũragwo na gũkũ atĩ anga tũrakanga manyũmba anga nakũ eke ngwĩre
mundu muhutu kumwangira nyumba ucio ni wana. Yes. Mundu muhutu aba ahuna araraga nja na ndangigwe na ihoru no muhutu ona nyumba ona angikoma nyumba igwa tarinja ndiye wera iku ajita. Yes. Ni urona gukona tari misplaced priority. Yes. Cia here ni there tondu maundu maya ni marutu gukorwo tugicombat. Ndungira bururi uyu ati utuike ati bururi uyu ni gutuika productive na bururi uyu ni gutuika ni ukuhota ku manufacture anything angikorwo thitima iguru tondu ariri our goods will never be competitive. Yes. Nwanyita gutire iko mukahota gucindana na mabururi ta Ethiopia tucindane na mabururi ta Egypt na kuria kungi tondu thitima yao iki ethi nwanyita thitima yao ethi okoro ni kiratu murathondeka kiratu kirathondekwo ri na umenye ruwa rwa ng'ombe ya Ethiopia no taruo ruwa rwa guku ri no kiratu kia Ethiopia kiruka githi tondu thitima yao iki ethi riu gioke guku Kenya. Yes. Guku Kenya ndathire kwa muthuri ungi ngikora arutite barubu imwe ngimwira muthuri barubu itiri mwaki uguo muno ola kau kanini horia nyamu cietagwo my instant fathi weherie fathi muciĩ ũcio ũgũkua tene bũrũri ũyũ bũrũri ũyũ nĩ ũgũkua tene tondu wi munyite miena yothe iyo riu ni Kenya Power handu ha mecirire megũtũhũthahũthĩria mũrigo ri riu ningĩ nĩ kũhitha marahitha kĩrĩa ngĩgĩ matũcanjaga hau maragwĩkĩrĩra tha na ngwĩciria ona mandĩno no tũrerĩtwo atĩrĩrĩ atĩ thitima ciahota gũthiĩ igũrũ in coming days nĩ igũthiĩ na no rĩu harĩa irĩ ona mũtu wagũtuĩkire nĩ ũkũhaica. Yes. Nĩ ndĩraiguire Miras makiuga gũkũ aiko thitima ĩroka ũguo ũgwĩthĩa mũtu na kĩ atĩrĩrĩ tweke atia riu uti undu tugwika tugikara guku tondu solution imwe ndatigirira kuma tene o kuma hingo iriku kwanaria horo wa Kenya Power ni kwiragwo monopoly ya Kenya Power riria gathira nirio wira ukarutika guku bururi uyu nanga wa matinga tukumwira atia burete kura ri gwatagia rugo umwire oguo ethi burete kura gwatagia rugo na tumwire mugo mwe athorangaritie muno ndakiuga tuthondeke kamiti ya guchunguza na gutire ihinda nginya kuma hingo ya Kibaki by the way uhoro wa thitima uturitwo uritio tondu tari ngirora tari hingo no thitima irore tigatuka ni ciora bururi wothe na nginya riria Kenya Power bari menya uria marika ona ndaigwe twacamithirio kamwaki ni Uganda ya no nginya tuikare thi muthuri marori maya ma muhindi exhaust ri no tumakori bathi maguage countdown tukathiro gicaprayaga mundu wothe urenda biogas talk to us tweherera thitima cia Kenya Power na nĩ irakana nĩ ciakagia biogas nĩ yakanaga nĩ ũgwĩthambia na maĩ mahiũ na nĩ gũcoka wone thitima no ũruge nayo na wone TV gwaku nayo. Yes, karĩ kĩngĩ ũrenda gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ na gũtirĩ indo cia kũiga fridge no kaundangi no yage no menya nĩo main ingredient kana ugue KRA nĩ yaingĩrĩra hau gatagatĩ Kenya ndũngĩruta biacara na thayũ by the way kũruta biacara rigo Kenya nĩ irigo kũruta biacara rigo Kenya it is irigo true it is illegal to do a legal business in Kenya gwire ũngĩũkamberia wĩra wa countdown atĩ ũrathiĩ ũgĩthondekagĩra andũ biogas ũkĩmendagĩria countdown KRA gakũrehere macini o waita macini ĩkonania kũrĩa na waita cubic cigana gwire maũndũ mangĩ nĩ maritũ mareke ngwĩre biũ nĩ maritũ atĩ gũtirĩ kwaiguĩka niĩ ndiũĩ nĩ harĩ haiguĩka thĩ ng'ima ona ndigwĩciria atĩ thĩ ng'ima atĩ tax ya kĩndũ ta essential ta thitima tax ĩ igũrũ gũkĩra thitima yenyewe kũrĩa mbia ciaku irathiĩ teka irathiaga kwa WRA karigwa cio mekaga atĩa igathiaga kwa RIP acio nĩ tũkĩnĩruro electrification
na matiko ithagia aha ukithina kore ogwo icagine no ukora utire wiro araruto ni kwarehire thina muno mwena ucio ni kurarehe thina ni ugwo mcoka uigwe urogeria kuga ati tari urenda gwikira kanyumba kau karia gaku etikiria sola uga supply na sola yes wikirwo mathabu ukaigwa ticira magakena riu no riu ciongereirwo muno ndo akwiraga atiri uigwa werwo atiriri nona gakiria gaka ogwo kamwe ogwo mageta gatu kapanero nona kapanero gaka akwira uma akwira kuria China ri tukagura ga 4,000 no ona gacuka haria Mombathari KRA ri igekira taxi ya 230% kogwo okagiri 28 tawa nginya matawa maya wona wikagira ati macora ma backup tawa taru jambere yakora gwitu tukagira itagwo Njoroge Damani wa hanya makima oka akwenderia mweri uyo agakwenderia ciri mbeca ici next week ukimwetia arakwira muthuri ni ukongerera 5 uiguaga ona aina rindo aina rindo akwa ati riu tugwika jana ndigota ukwenderia ndendeirie gitau ukamoria tondu nie ndunjui kana gitau ni murata waku kungira ni ndora ndora ijite ciringi mumero neka mbeo ya iguru ndicikara 149 ndurwona uria etagwo atia mundu thakaga wrestling uria Undertaker nona uria hura mundu gikofi kia haha ngingo-ini hap acoka akuoya iguru uguo niguo ndora ikite ciringi irainyonga polepole irainyonga polepole no solution ya Kenya Power ikuo no tondu gukire na stakeholders stakeholder kwina andu aria meko matangienda horo ucio cenji acio ndio ndaigujiwa magitwa atia state capture kana gatero meta gwata hindi ya campaign ni makatero kana ma state capture ni katero deep state ni katero ni andu aria mekurethi matingenda undu ucio cenjie wenda kunyira wehinyire kokwe no twathie na mbere na this crop of leadership ino twinayo ri tukona thina munene muno tondu mundu ta matingenda gukorwo akiumira na rithie githungu by the way gitamenyekaga wega by the way ndikano amuthikirie ndamuiguire akiuga uria kwina kiria ati uria meguthondeka kamiti ya gutuiria ria thitima niki kingituma thitima ikorwo iri iguru uguo ucio ngiri undu ukoragwo wi black and white tukiui who does not know now we know the solution tore ta moigire to solution iriku iuri bururi uyu ri kwina andu mangeigithia Kenya matuhe thitima oiguaga Kenya kana mendagiria ngau Kenya Power thitima goro agawaga atia nduiguire mundu akiuga ati ndarahota guthikiriria kesi ambe aheo ngima igoti-ini umuthi tukinyite hau eria jaji na concentrate kota ambe aheo ngima tukinyite hau uri otorere tukinyite hau eria jaji ndira concentrate ni ni kai uguo menya uria ngomba kuona ngima nyambe ndie tondu I cannot concentrate riu no ndira hota go concentrate koguo ni hagenda reprieve itaramenyeka kuria ngiuma ikonainie no horo wa thitima na Kenya Power merwa atiriri ucio kaundu gaka mararehire haha ati ha message ri ni matwikire message ura maratwikagirira tene tumione tukamenya forex maroya cigana W ya gado WRI marakua cigana acio maretwo kiria marakua cigana katuone andu othe kiria marakua tumenye ni haturakuira ha no tigo twira ati for details ati ningi tuwe thimu ningi tuhure na nyamu yo batu cokore ni rarehia ndirahagia ndirahagia kurora ndirahagia ningi kurihia kurora kiria warengo ukwenda kurora ciringi 30 ciathie kukarengo 20 ukarengo ingi 20 ugatiga mucene bururi uyu twaginya kwa Ngai tunogoke andu othe menyite njohero mauge mahumuke andu aginya ngona Kenya zira Nigeria zire Kenya zira Nigeria twakorwo twi handu haitu kando in a special place tutengeirwo handu haitu tu handu haitu. Where do you come from? Kenya. Wa Kenya wako pale noni Nigeria manacaguria mundu uria urohwo diaper muthuri ucio
Eni ucio muthuri ucio ucio maracagurire we kwathari urona mbica icio irathiruka gukwena cio ndigwite ni kira njui ni kuga raugira wende horo social media horo ucio ndenda na horo waku tondu atekora andu marandika irumi ku akamake hau ni ho thiri we aikara thi ya tene gwĩcia kĩrĩa kĩramagiire andũ aya rĩ inflation adjustment rĩ nĩ we rarĩ ya mbeca iria kuma harĩ forex naho ningĩ nĩ harĩ kĩrĩa nĩ harĩ nyamũ icio cia kĩrĩa cia inflation rĩ inflation nĩ cost of living harĩa kinyĩte na nĩ wakĩmenya rĩu maũndũ tarĩ gũkorwo nditamainagwo mũno nĩ cost of icio twĩtaga consumables nĩ cio ciĩ hau wanyita nĩkĩigua ndakwĩra atĩrĩ gũikara Kenya rĩ ni undu waguo gwikirwo thiini wa 1000 ways to die gwikara Kenya na ukorwo wi Kenya ati ugakorwo ati wikuo ri it's not a miracle ti miracle ni hard work ukorwo ri muoyo to nginya ukorwo ni hard work